mamwe maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa Mohoro. Mambo ya sava ifanyiwe nini ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga gutetirithia atĩ nĩ makaregana na riboti ya muthia ya kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano angĩkorwo ndĩkarongoreria kũmbwo werũ gwa kamĩtĩ ya IEBC kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre na gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũthiru. Mwaria wa thirikari ya Isaac Mohoro gutetera thabarĩ 39 iria president akoretwo agĩthiĩ nja wa bũrũri akiuga Kenya nĩyonete moguni ma mũigano wa ciringi trilioni 2. Aikari a itũra rĩa Mĩthega Kinamba kaunti-inĩ ya Laikipia gũtũngwo nĩ gĩcanjama thutha wa njogu ithatũ iria ikoretwo ikĩmanyamaria na kũmathũkĩria irio mĩgũnda-inĩ yao gũkwama ndemu-inĩ nini ya maĩ. Na minister wa ũkui Kipchumba Murkomen gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima ikĩro cia iharo cia ndege cia JKIA Wilson na Moi. Hata kiri undu utanganja mwiroreri wa Kameme TV macio no matemoto rina riboti icio hamwe na ingĩ iria tũgũthagathageire hwainĩ ũyũ na nĩngũgĩkũria na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre tũtwarane hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia mũtamburuko wa Mohoro tũgĩkũihũrĩra marĩa tũgũthagathageire. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri, tũrĩ na Nyambura wa Moshari Muthathaũri na njĩra ya ciĩko tũingĩra thĩinĩ wa mũtamburuko wa Mohoro. Minister wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen nĩambĩte kamĩtĩ ya andũ 11 ya gũthũrima na wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩku wa iharo cia ndege cia Jomo Kenyatta Wilson na Moi nĩguo kũheana mwerekera wa mogarũrũku marĩa ibatie nĩ gũtabanĩrio. No rĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua ateteire mĩario ya Murkomen ya mũthenya wa ira kũrĩa arakuruhanirie gũtharara gwa kĩharo kĩa JKIA na thirikari ya hau gabere ya Jubilee. Origi minister wa barabara na ũkui Kipchumba Murkomen nĩacokire kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta rita rĩrĩa gĩthũrima rĩingĩrĩro na riumĩro rĩa thia kĩmabũrũri rĩa Wansi kũrũmĩrĩra mbica cia nenda-inĩ kuonania gũtharara gwa kĩharo gĩkĩ kũrĩa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ĩracũngĩrĩirie maĩ kũingĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ. Minister Murkomen akĩanĩrĩra kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya andũ 11 ĩrĩa gũthũrima wagĩrĩru na wĩigĩrĩrĩku wa kĩharo gĩkĩ kĩa Jomo Kenyatta ũndũ ũmwe na kĩrĩa kĩa Wilson na kĩa Moi kaunti-inĩ ya Mombatha. The terms of reference of the committee will be 1. To assess the state of infrastructure facilities. 2. To assess the state of electromechanical facilities. 3. To review the works undertaken in the last 2 years by contractors. And 4. To identify immediate remedial measures to be undertaken. Kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo na thikũ 14 kũheana riboti yao ya mogarũrũku marĩa mabatie gũtabanio ica-inĩ ikuhĩ na thikũ 28 kũneana riboti yao ya mũthia ĩgiĩ maũndũ marĩa ĩthukĩirwo gũkorwo ikĩmũrĩka. I did this because I didn't want any further knee-jerk reactions. I wanted something comprehensive. I have reports that there are certain concerns with the Moi International Airport in Mombasa and also a very serious concerns at Wilson Airport. And therefore I wanted to address this comprehensive. Maya nĩ ũrĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ateteire mĩario ya Minister Kipchumba Murkomen mũthenya wa ira arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha akiuga mabilioni ma mbeca cia mũingĩ nĩ ciahũthĩkire gwaka kĩharo gĩkĩ no ende maumĩrĩra nĩ wĩra ũtakinyanĩire ikĩro na ũguo gĩtũmi gĩa gũtharara gwa kĩharo gĩkĩ. I've seen some people castigating him when he said yesterday what happened about JKIA, but that is the truth. JKIA was done at a massive cost. But today is a shame to this profession of engineers and architects. Public resources were expended. When you go there, you feel sorry.
but engineers, QSs, and architects certified. Rigathi uria unyitanĩire na Murkomen hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mwaka kĩa mainjinia kaunti-inĩ ya Mombatha nĩmendekithirie gũkoragwo na rekodi ya ataaramu arĩa othe marĩrũgamagĩrĩra tabarĩra cia thirikari nĩguo makuage mũrigo wa tabarĩra icio wona ciathara thutha wao kũihĩtũkia. Engineer Mongera, we may want to look at the law where professionals are held accountable for lapses and for misleading the taxpayer by certifying shorter jobs, and probably they become culpable criminally. We have an airport in Nairobi that we renovated just the other day. We haven't even commissioned it. We were hoping to invite you and the president to come and commission. Before commissioning, it's leaking, Your Excellency. And you ask yourself, who was the professional in charge of the standards that are required, including the resident engineer of that place? Iguru ria maya Minista Murkomen uria gutanyitwo gwikinya mbere ya bunge ya Senate gucokia ciuria cia maseneta ni akorire haceke thutha wa maseneta kumukirira kumana na miario yake ya muthenya wa ira makimuria tige ciegwatio na arongoreria kurutira muingi wa bururi wira. He is talking about Jubilee administration. Mr. Speaker, how can we be talking about Jubilee administration 1 year down the road? We wanted the minister to come and clarify, and this is an important podium for him. Isn't that more important than traveling, Mr. Speaker, traveling to wherever? Mr. Speaker, I think you should be very firm about these ministers. Girivotera Kameme TV, Jitogo Mohoro, Wagunya. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ni ateteire ikinya ria maminista kuhuthira makiria ma ciringi milioni 25 gukombora ndege hindi ya muthi wa uhandi wa miti, akiuga mbeca nyingi iria ciahuthikire ciaheanitwo ni andu a wendi mwega. Mwaura ningi ni ateterithitie ati miti makiria ma milioni 150 niyo yahandirwo, no ningi ni aremirwo ni gutaririo uria makinyanĩirie na beno maya magithiaga na mbere. Mwaura no ateteire thabari cia President William Ruto mabũrũri-inĩ matiganĩte, akiuga ikoretwo ikirehera bũrũri wa Kenya moguni kiondolita. Gĩtawa Wanjikũ na riboti ĩno. Thirikari no ithiĩte na mbere na kũmũrĩko kumana na ngarama ĩrĩa maminista ayo yatwarire a Kenya thabarĩ-inĩ ciao kaunti-inĩ mwanya mwanya hĩndĩ ya mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ gũkĩrĩkana makĩria ma ciringi milioni 25 nĩ ciahũthĩkire. Kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩkire gũkombora ndege cia maminista 21, mathaa ma gũkombora ndege ĩmwe mathaa mana ĩkĩrũgamĩra ciringi milioni 1 nginyagia ciringi milioni 1.2 kũringana na mũthemba wa ndege. Uria mwaria wa thirikari Isaac Mwaura ateteire. And I've seen people asking, so why then do we have cabinet secretaries and senior government officials, hopping from one place to another? Yes, because leadership is singular. You've got to be there and to show to the people you must lead from the front. Akere nandĩki a Mohoro Mwaura ahinyĩrĩirie mbeca nyingĩ iria ciahũthĩkire ciaheanĩtwo nĩ andũ oro ũndũ ũmwe na ikundi cia wendi mwega. So let us not just be pedantic about these issues, because even when you look at this whole initiative, it is funded by other well-wishers and other corporations. Ũhũthĩri wa ndege na ngari nĩ ũmũrĩkĩtwo nĩ ateteri a marĩa matũrigicĩirie makĩrota thirikari nĩ gwĩka mũgarũ wa kĩĩranĩro kĩayo ya kũnyihia ũrekereria wa gasi ya carbon rĩera-inĩ, kuona ndege na ngari nĩ kĩhumo kĩnene kĩa gasi ĩno. The manual tallying as of 14th of November, that is yesterday, 2023, shows that the country planted over 150 million trees. Mwaura oigĩte thirikari nĩ yakinyanĩirie itanya rĩao rĩa ũhandi wa mĩtĩ, no aremwo nĩ gũtarĩria ũrĩa makinyanĩirie na beno, akiongerera itanya rĩa thirikari nĩ kũhanda mĩtĩ milioni 500 gũkinyĩria mwisho wa mwaka ũyũ. Tukisema kwamba tumefanya miti 150, nafikiri utuamini sisi, na lengo letu ni miti milioni 500. Na wacha nisisitizie niseme kwamba sio sana serikali kuja kusema ni miti mingapi ambayo tumepanda. Ucuke wa namba ya mĩtĩ ĩrĩa yahandirwo ũgĩakĩrĩria thutha wa Mwaura kũheana namba njerũ ya mĩtĩ ĩrĩa yandĩkithirio mũtambo-inĩ wa Jaza Miti. Ũũ nĩ thutha wa minista wa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie Soipantu ya mũthĩ wa ira rũrenda-inĩ rwa X akiuga no mĩtĩ 7,000 yandĩkithirio mũtambo-inĩ ũcio. So far a total of 10,794,604 trees have been documented in the Jaza Miti app.
The government encourages all Kenyans to record the tree grown in Jazamiti app. Ona thirikari ikionekana gutebeba nĩ mĩtĩ ĩigana yahandirwo na ũrĩa ĩkũramatwo nginyagia ĩkũre, Mohoro nĩacokeirie ngatho mũng'ethanĩro nĩ kũnyitanĩra na thirikari. Last year, Kenya lost 2.5 million livestock to drought, resulting to an economic loss of more than Kenya shillings 230 billion. Mohoro oigĩte thabarĩ 39 iria president atumĩte mabũrũri-inĩ maya ireheire Kenya moguni ma mũigana wa ciringi trilioni 2. His Excellency the President is the nation's chief ambassador and chief executive officer. We are actually able to get over 600 billion shillings. Actually, to be precise, is about 750. That is now coming from the Kenyans who are sending money from abroad. Icera-inĩ rĩake rĩa ica ikuhĩ bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia, Mohoro oigĩte Ruto nĩ arahotire kuona mĩeke ya mawĩra 350,000. Mamwe ma mabũrũri marĩa Ruto acerete nĩ Ngeretha, Faranja, Mozambique, Egypt, Eritrea, Rwanda, South Korea, South Africa, Tanzania na Uganda. Because you don't need a visa to go to China. That's one of the greatest benefits that we've gotten from this. Kĩriga kĩa namba ya mĩtĩ yahandirwo hĩndĩ ya mũthĩ wa ũhandi wa mĩtĩ no gĩthiĩte na mbere na gwĩthegea, gũkũ thirikari ĩkĩonekana kwaga macokio. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjiku. Kamĩtĩ ya ũiguano ĩkĩharĩrĩria riboti ya mũthia ũmũthĩ, mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ riboti ĩyo yaga kũheana mĩtaratara ya kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũthũrima gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku, ngwatanĩro ya Azimio ndĩgetĩkĩra gwĩkĩra kĩrore. Raila oho nĩongereire gũtongoria kambĩini ya kũregana na marĩhi ma kuoya ibandĩ cia gĩbũrũri, gũkũ ningĩ akĩũria ateteri kana ateti a Azimio metheme na kambĩini cia mwaka wa 2027. Akenya magietagĩrĩra na kinyi riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano ĩrĩa ĩkũrĩkagĩrĩria kwandĩkwo ũmũthĩ. Wa kamĩtĩ ya ũiguano gũkorwo mĩri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 73. Rĩrĩ riboti ĩno ĩraharĩrĩrio na nĩguo ĩkaneanwo kũrĩ President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga, na ingĩiguanĩrwo ĩcokete manio mbunge-inĩ. Raila Odinga augĩte ũmbi wa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũthũrimwo gwa gĩthurano kĩa mwaka mũhetũku ciaga gũcirĩrwo kĩhinyio gũkorwo arĩ o wĩra wa tũhũ. We have had very extensive discussions and deliberations on the issues touching on the cost of living, and agreed on a number of things, but we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are here to agree on. Mpaka watoke na matokeo vile Paranya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Ifanyiwe nini ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Oho Raila nĩokĩrĩre magoti merũ marĩa thirikari ĩcabithĩtie mũtaratara-inĩ wa kuoya ibandĩ na wandĩkithia wa andũ, akiuga nĩegũtongoria kambĩini ya kũregana na mũbango wa kũrĩha ona ndururu. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaũra agĩtetera thirikari, augĩte mogarũrũku maya nĩ kĩonereria thirikari nĩ ĩreciria mũingĩ. Hawa watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho. Kama yeye hana pesa. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. A gazette notice can also be revoked and declared null and void by a court of law. We don't have to go that whole way. I think it settles the matters faster. Let Kenyans bring out their proposals to the Ministry of Interior, and then we will see what is it that comes out of it. Thirikari ĩgathĩkĩte ciringi 300 kũrĩ arĩa maroya ibandĩ werũ na arĩa mate ciao ciringi 1,000 mogarũrũku-inĩ marĩa macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩagĩire kĩene kambĩini cia mwaka wa 2027 iria iratwarithio na mbere nĩ ateti arĩa maranyotera iturwa itiganĩte, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũraiga bũrũri wagagu-inĩ. Tuache mambo ya kuanza kampeni mapema. Tunajua fulani tunataka, fulani tunataka.
lakini kwanza tujitayarishe, lakini hatutaki early campaign, manake inaleta tension mingi zaidi katika nchi. Raila ekoragia kigomano-inĩ kĩa atongoria a makanitha na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi arĩa mararĩra mĩtaratara ya kũnyita mbaru mũmbunge ũyũ gũkanahũrana na gĩturwa kĩa ũgavana wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na kũrũmĩrĩra riboti ĩyo ĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũkĩgariũraga, rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, tũgĩcokereria twĩna riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire, ndũgathengie mũtambo. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha rĩu no